Kĩambĩrĩria kĩa mĩario ya ũiguano thutha wa wetereri kirehete hamwe mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro metha-inĩ ĩmwe. Ũmũthĩ mũtaratara na ũtongoria wa kamĩtĩ no ũkĩgathĩkwo. Kũringana na ũtongoria wa arĩa aingĩ na anini mbunge-inĩ cierĩ, mũmbunge George Mũrugara wa Kenya Kwanza na mũmbunge Otiende Amolo nĩo mathukĩirwo gĩturwa kĩa aikari gĩtĩ na kũnyabara mwerekera wa mĩario. Today we begin to speak to each other, not at each other, and to engage and put all the issues that have been raised out there on the table. We have allowed the two negotiating teams to begin engaging, to explore the issues of the terms of reference of this bipartisan process or committee. Atongoria aya maugĩte mĩario ĩno ĩngĩgĩa ngarari, mĩtaratara ya mbunge nĩyo ĩkũhũthĩka gũkinyanĩria matua na kũngĩkinya nĩ kwahiũha mũno, magacokerera atongoria a ciama nĩo President William Ruto na Raila Odinga. That which we shall be able to resolve as a sitting of the four leaders of houses of parliament will resolve. That which we will find is above our pay grade, we will take it up to the leadership of the two sides of a coalition. GIIKARO-inĩ gĩkĩ wagĩrĩru wa mũmbunge wa Eldas Adan Keynan wa Jubilee ũrĩa ũcagũrĩtwo mwena-inĩ wa Kenya Kwanza na mũmbunge wa Pokot South David Pkosing wa kĩama gĩa Kenya Union Party mwena-inĩ wa AZIMIO nĩ ũrehire ngarari rĩu ngũrani cikĩerekerio metha-inĩ ya President William Ruto na Raila Odinga. The committee noted the concerns raised about its composition, formalization and the nature of talks, whether parliamentary or extra-parliamentary, and agreed to engage on the matter further in consultation with the appointing authorities. Kĩũria gĩa kana honge ona ikundi ingĩ nĩ ikũnyita itemi kamĩtĩ-inĩ ĩno no gĩtanyĩtwo kũrehe ngarari. Ĩndĩ Kenya Kwanza nĩ ĩkinyĩire kũngĩkinya honge ici nĩ igũkuruhanio, no nginyagia mateta kana mawoni mao matemanio nĩ ambunge arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno macirĩrwo kana maikio nja. They will not come in as members of that committee. However, they'll be the backup team. The good brains that AZIMIO wants to bring into the process, who are unfortunately not members of this house, will still come in as backup. And when, for example, we adjourn, they go back to their backup team, which was sitting in the talks, but was not voting, was not actively participating in the talks, but taking notes. Then the backup team will advise them that in our view, these issues you should respond in this manner or handle in this manner. We are going to have those kind of experts. Ngwatanĩro ya AZIMIO ĩhandĩte na mũrũgamo wa kwarĩria thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ũmbi wa IBC na gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, no Kenya Kwanza ĩkauga ndereti ya ũthagania wa IBC noyo ĩkũheo mũhari wa mbere. As the House leadership, we are intent on beginning this process with a spirit of give and take. It is a negotiation, it is a dialogue process. And that is why we have committed to speaking to each other. Gũkĩrĩ ũguo ateti arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ici nĩ morĩtio metheme kwarĩria mĩario ĩtaratwarana ĩrĩa yarĩtio kamĩtĩ-inĩ ĩno, Kenya Kwanza ĩkĩoneka kwagĩra kĩene mĩcemanio ya mũingĩ ya AZIMIO ona kana ithugunda rĩa gũcokia mĩrũrũngano. Gĩikaro kĩu kĩngĩ gĩgatabanio kerĩ ga kiumia gĩũkĩte tarĩki 25. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.